Uma muthenya wa gikeno kurendikiria mohoro kuuma ceceni ya K24 thutha wa gukorwo magitabania magongona ma uhiki maria mauma na riri no thaka muingi. Mwandiki wa mohoro Gordon Odhiambo ndanahitha gikeno giake riria anyitithanio na mwendwa wake Agnes Oloo igongona-ini riria rigutabanĩrio museum hiru guku Nairobi. Murunai wa mathako Shawn Osimbo onake ndanahota kuhitha gikeno giake riria rire mihitwa ya maica thutha wa kuhithanio na mwendwa wake Marvin Sanch. Na ona gutinaga andiki ya mohoro angi kuma ceceni ino aria megwikinyite gwikira wiraru nao makinyitithanio guthondeka micii. Hiyo ni mama wa county anaitwa Bobo, ndio mkubwa ya Kameme. Nyumba na arata aria megwikinyite magongona-ini maya nimeranire kunyitana na famiri ici nginyagia irikie kwirugamia. Handu-ini ha Kameme TV, nie njĩtagwo Ngugi wa Gatua.